Excuse me. Wow, karibuni sana. Wewe na Sodrot gociria ni rĩera rĩa Mombasa. Noe nimenyerete cumbe mũingĩ. We back from Mombasa. Twacokereria nigetha rĩu twarĩre gĩũthi rĩngĩ. Na nigetha next year but one same time tuhota gwĩka ũndũ ũcio rĩngĩ. Agũthiĩ kũrĩ. How was the holiday? My holiday was so nice. I've enjoyed. I feel nice. I feel good. Ithi turarĩ na event tũraikarĩtie gũkũ Nairobi. No tũrakĩroraga mĩhaka. Koguo ti handũ hahĩtanĩrio na hanini. Okay, no he mũhaka ndĩiguire wĩ harĩa he cira uma ũtuo ũmũthĩ nĩ ICC wĩgiĩ mũhaka wa Somalia na gacigĩrĩra Keho. Ndiamenya ũrĩa gũtuirwo kũratuĩkĩte kũhota kũgĩa na nditimũro nene gatagatĩ ka jeshi ya Kenya na Somalia. Nĩ megũtũhe icio thutha-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ cihanda thaa ithatũ. Yes. Rĩu rĩ so ithuĩ twĩ chonjo na harĩ rarĩ thaka mũno makĩria twĩna Wanyambura. Hey, oh yeah, we missed you Wanyambu. Ithanya mbura nĩoka na agĩũke mũkenu mũno makĩria namba gũkuhwo gũkũ tondũ kariũa ga kũrĩa gatirarĩ kego na hanini. No kũrĩ andũ arĩa makamenyerete matirona gũcio tarĩ ũndũ no kũrĩ ithuĩ ageni a Mombasa. It was such a fantastic moment na yes, we enjoyed. Tũrathire baharini, tũrathiĩ mĩkawa ya goro na no mĩkawa wĩ sabagira actually. Nĩũramenyire gũthambĩra nyambe njũrie. Hey, professor. Maũndũ-inĩ megiĩ gwĩthambĩra. Ndũgũkuona maĩ ma Mombasa? Bado. Nĩ kwa sadera kumbe no ngire ndagĩka 10 maĩ-inĩ itekũhihia. Tũragire mbica o ĩmwe tu. Hey, producer andũ a Nairobi o mbica o ĩmwe tu. Tuone wĩ maĩ-inĩ. Ciĩkuo ona nginya video nĩtũgũciĩkĩra baadaye. No niĩ tũhĩĩ tũrĩa twarũgaga. Ndakwĩra reke ngũĩre. Ndatuonire wĩkĩrĩte YouTube-inĩ. Na twarũgaga we. Tũkũra twetherwo wĩra rĩrĩ wa Navi. Gwĩciria acio nĩmo madivers marĩa tũrarera. Wacia cia maĩ-inĩ. Icio. Acio nĩmo madivers marĩa tũrarera. So ndakĩnĩ hĩndĩ rĩega. We are back. Na back to business. Ndĩrakora Boston mũkĩnina. Yes, Boston tũgĩthiĩte o wega piũ. He mahuyo tondũ niĩ kũmaka ndĩramakire ndona Boston hatirĩ. Na hĩndĩ ũtararĩ kuo rĩ, niĩ nĩ ndĩraigua nĩ andũ marahũraga thimũ kũnjũria atĩrĩ borithi nĩacokire. Nĩ ndĩramaheaga updates cia ũkinyĩte ha. Mahũraga mera ũmũthĩ egũthiaga kũrĩa mwena wa Malindi. Mahũraga mera ũmũthĩ egũthiaga kũrĩa Watamu. Mombasa taũni. Kũrĩa Diani. Nĩ ndĩramaheaga updates arĩa mahũra thimũ. Kũmera kwagithia na mbere. Rĩu rĩ. Yes. Nĩ ngũribotera ta mũthuri wa mũciĩ. Kũrathiaga atĩa ta hĩ? Where you are we? Boston nĩ ĩrathire wega piũ. Na haha nĩho tũrakinyire. Wow. Atĩrĩrĩ, ka hatarĩ kĩndũ andũ a Ngai. Haha hatakĩrĩ kĩndũ gĩtigarĩte. Ona kana ingĩ naikaikaria kũrĩa Diani tondũ a Ngai ngĩkoragwo gũthiĩ. Atĩrĩrĩ, tamba ũtige 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Tigaita buroti 15 peke yake. Mwe mũkũndekera ndĩrathamara mũno nĩ ũndũ wa change of weather na ngwĩciria yo more than even worse, but it is well. Rĩu rĩ buroti 15 nĩcio itigarĩte Boston Ridge. Yes. Ĩigwo thĩ. Arĩa othe nao marutĩte makĩria ma 300,000 taito cianyu nĩ cingĩrire riko gwĩko transfer na koguo in the next probably 1 week 1 or 2 weeks tũkorwo tũkĩmwĩthĩra taito cianyu tondũ nĩ ithire kũrĩa kwa registra nĩgetha ciĩko transfer mũndũ wothe ũrĩhĩte makĩria ma 300,000. Yes. We nawe ũtagũrĩte ciatigara buroti 15. Imagine just 15 plots 15 peke yake.
Harĩ buroti cirerekeire kuri 100. Buroti irerekeire cia buroti 40 na kindu. Yes. So imagine twatigia buroti 15 only guo buroti makiria ma 60 ni ithiete. Agnes Kifadha. Reka faru tumahereri. Reka tumahe mutatara wa buroti 15. Yes. Ni tondu tukiuma haha ri tukwenda tume haha ciethiru. Haya, he mundu retwo riri Agnes Kifadha aruga I need one plot. Okay. Aru ni gwika atia? Sorry. Okay, inbox. I need one plot at Boston. Kana uyo ni ugi. Reke ngwire kana ni ugi uyo. Wacha nikwambie kama ni mwingine. Uyo aletwo Cherry Star. Haya. I need one plot at Boston. Send me the map. Haya. Nigo tumira mapu no updated. Ndio maneno updated. Yes. Gucio na kile tuweka faro thire. Oikaro kemaheaga namba. Nigetha riri, we guthia na mbere kubariria ri. Maigra inbox muno uyu ri. Kama tumagira details ira marenda. Very good. Tugakwira plot ya namba cigana. Tuwike elimination nginya ithire. Yes. So keheane namba nigetha twambiriria. Na namba ici ndiraheana nigetha we wafa niguo ni buroti 15 uria ni abuka Agnes Kifadha ni abuka emwe. Agnes Kifadha. Haya uyu ungi wi inbox yakwa ni abuka emwe. Uguo twari horo buroti 13. Na hena ungiretwo riri los ucio gugwetete hau mbere aretwo Kifadha. Yes niwe. Haya he namba nigetha mundu ingire inbox 07 20 203 721. Good. Sorry, toka tuigirete oro rimwe ngucio namba nginya gukihura hundi niko makaitigathire tutamwirite ni irathira. Yes. No riu tutikiri ageni tondu mwe turahana faru twendagia buroti cia Boston na uhoro ni tumuhete na ngucio turi the final lap na kuma last time nimekite wega muno ni buroti cia nyingi ni cia goro the last one week hindi ora likizo no likizo no coka kuo ringi mbega batukurihire. Yes. Karanja, I need one plot. Thank you. Ruze Karanja. Icio ni cigana? Icio ni buroti 3. Icio ni buroti 3. Oguo turari horo wa buroti 12. Yes. Gete buroti 12. Aya. No ngirenda buroti na andu ingi menye riu andu enda igwira ndani aria moigite ndutumire imabu twaraniria sister tuone tukuya cigana. Riu mekuigwa ni ciathira mamake tondu ringi to nginya makoro ni megukorwo makirorera twi live. Riu niko meka. So namba ni twaheana hau 0720203721. Ayo ni ya Mr. Maina kana yakwa 0798008008. Wafatara uka inbox uga ni urenda plot thini wa Boston na ikia mafu na ithuĩ tuguikiria. Ayo ti hega. Hau ni hega muno faruthi. Kuri mundu urenda kuhurirwo mbica ya uria Boston Ridge ihana. Kioneki kia Boston ni kinene uria utangigitikia. Tondu kioneki kia Boston twagwetire Boston niki twagwetire Boston tondu giki ni kiheo kia goro kiria tule dedicate kuri andu a diaspora inyuĩ ni mwe kuria tumanetie na inyuĩ ni mwe uria tuteithanitie na inyuĩ package iria ciothe ngoretwo na stories iria ciothe ngoretwo ngika cia charity inyuĩ ni mu supportaga na ningira Mr. Maina project ya ikono nginya tumiendie live tukuhuthira ritwa ria diaspora nikio twamitire Boston Ridge nigetha in future igie na riri o to ria wi kuria Boston thini wa USA na one mone gukori faruthi guku ndiga kuhana Boston asha ngwiragwo na guku turi social estate kuhindi gutangeti estate niguo kana maheni ni uhoro wa ma ungerio ni gukaga estate yetagwo social na kugena kirathi giki urona guku ndungetikirie kiu nikio kioneki kiria twina kio thini wa Boston ni gatagate wa Gitengera na Konza International Techno City. Konza International Techno City niki ni muradi wa thirikari wa makiria ma eka 5,000 uria ugoka kuhingura mieke ya mabiacara technology ma ofisi mamwe ma thirikari marathamirio Konza na as we speak ni hindi project cia thirikari irako kuria Konza gukuri mundu wothe ukugura haha tondu noigwe ni gatagate ga Konza na Gitengera gutire tofauti ya mundu wi gatagate na mundu kuhiriria Konza oguo ni kuga beneficiaries aria othe mako makigunika na Konza it is you today no one atari kioneki kingikinyanira but believe you me within short period of time ni kwambia kuigua wega wa kugura kundu guku kuretwo Boston Ridge Kitengera ni project njirigire ni gwikirwo gate tugacoka oho turute micoro na ya nyumba nigetha mundu ungikenda gwakari agaka na mucoro uriku turenda gutwike kind of controlled I mean kundu kwega we kundu kwina nginyari magoka kugura hakuhi na Boston makaiguaga ona no mende gutua kwao kuhana Boston guikare na riri tocio tondu ringi magurite ni diaspora tutigire iria mundu wa Kenya kugura ririkane uguo no project ino ni andu a diaspora are we together
Project ino ni abia cigana Mr. Maina? Good. Buroti wa mbere turengete na size ya 50 by 100. Yes. Ni tugire andu diaspora tutikumuhe buroti cia 40 by 60, 40 by 80. Tukumuhe na size ya 50 by 100. Kiu ni kiwanja kinene muno baruthi. Yes. Hau no wake nyumba nene muno, no wake bungalow yaku hau. Yes. No wake swimming pool, wina parking ya gari cia guo wina gazebo. 50 by 100, it's a very very big plot. Sure. Na riu ri bei tugicoka nayo tukikara na tugicira. Ndauga twendie goro kanjira atiriri ihire kandu atumatirithie wega ni amatwindagirira tugikira bei ya 470,000 hatari kugongerera kana kuruta na ririkana mbeca icio hau no ho nginya mbia cia kuruta cia guprocess deed ya gu transfer cia hau thiini koguo hatiri mbeca ingĩ ũrabatara gwĩtio wari 470,000 we buroti yaku no taito gukorwo gieterera nigetha iko transfer unengerwo iri thiini wa ritwa riaku. Yes. All right. So kindu kiria gwikana kumenya ati ino ni imwe ya project iria cigukorwo na riri munene muno makiria, bearing in mind Kitengela is now a part of Nairobi Metropolitan thiini wa NMS as we speak. Oguo ni kuga ati you're no longer in Kajiado. No, you are now in Nairobi. You're now in Nairobi. Yes. Na ni part ya NMS. No woneta kuga ati riri we oraigithia guku ona ya waigithitie gutatwikite NMS kana gutaingirite thiini wa NMS we oraigithitie na Boston hau mbere we party andu ame Nairobi thaa ici as we speak. We among the beneficiaries ya andu aria mangira indo cia Nairobi na toguo tu tutirendia goro. Kire kia tuma kwendia goro ni tondu we know and we understand kire tumia turehe package ino eta njira imwe gucokia ngatho kuri andu a diaspora. Nikio raigua tuge specify wega ati project ino ni ya andu a diaspora. Nikio nao makaunaga kindu makoigaga ona he project iragura itu kuria Boston Ridge turenderio ni kambuni ya Maryland na project ino ni kimirugamirire so na ina title cia tayari moni title ici. Yes. Ino no imwe ya title cia Boston tondu ici ingi ciothe iria cirarihirwo ciothe muthenya muthe ni cithire guko transfer. Yes. So well kwenda tuka hatwe na buroti 15 as we speak kuri andu ri moiga ni marenda umwetagwo ni atatu Luce Karanja mundu gwitwo Agatha and of course hari ungi wanjirira WhatsApp menya. Okay. Aretwo ndanajira ritwa riake maritwa maria moka na maritwa maria tuko twikirite haria WhatsApp no ekuria kata to Pacific tondu turoigire ati riri turoigire ona wewe gaf turakweta mundu wi diaspora ona to gaf mundu wothe wi nja wa Kenya nginya wa Kenya na manga waingira Tanzania. Yes. So mundu wothe wi nja wa bururi wa Kenya ni umwe wa mundu aria tura target ugo ni diaspora gaf na nja wa bururi. Farothi umuthi twarie na mundu ajira akiri kuraihu no ajira atiriri akijira kuri ikaraga. Yes. Na ndamwira twaragia nake muno ajira handu agurite buroti ndagurire ni ateirwo buroti ona akiuga ndekugura no ekunjira kana ari korwo ni ndoi ndimucokerie kiugo kiu maita matatu acokera ringi na ari korwo ni ndoi ate na ari ndoi gitumi niki ni tondu hindi yo aguraga ri ni meragwo kwi maundu magathi na mbere no thutha gukorwo athiete ri aiguaga ati bypass yahetukire o haria kiwanja kiria agura akiari no ndagurire riu ri twakimera atiriri Boston ithu turamwira tukamwira ni tuwi wa mbere mwana korwo mukienda kuigithia na kambuni njega na kundu kwega na ithu tuna baruthi ni muira ati buroti cio ciothe gutiri buroti itangata deed yayo buroti cio ciothe gutiri tari njikire beacons. Yes. Na tuthiaga nawe nginya mugunda-ini na ni kuhirige no kamera ni kuo turi riu tukaza tukamahe uhoro wa Boston na ni kurikia turathie turikitie riu turathie turikitie na ngwiciria riu hau tukinyete ri we watakoretwo wigwateire buroti yaku ya Boston ri ndikorwo nayo muthenya mukuga atiriri ati nari korwo ni ndamenyete ni tondu ithu ni uhoro turakuhe na turakwirira future njega ira turamenya he kindu ki mbere ni tondu tugaga ri atiriri muturire ungiora na maitho momuthi no wae guteithika muno ungia kuona na maitho ma na hau kabere
nĩ tondũ mũthĩ nĩ ũrarĩa nĩ ũranyua na nĩ ũrehumba wega tondũ wĩna hinya no hĩndĩ ũgakorwo hinya ũcio cokete thĩ hĩndĩ ũgakorwo mũthũkũmĩre ũrĩa wathũkũma naguo tiguo ũrathũkũma naguo kĩndũ kĩrĩa gĩgũteithia mũno rĩ nĩ kanyamũ karĩa wagũrĩte ũkĩigĩra kaũndũ wekĩte ũgĩ sacrifice kau niko gacoka gũgũteithia matukũ-inĩ marĩa ma thutha no ũngĩikara atĩ ugage atĩ ũguo hana ũreciria mĩaka ĩngĩ 30 ĩroka nĩguo ũgakorwo hana kũu nĩ kwĩhenia nĩ tondũ tugaga ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ ũndũ ũrĩa wothe ũreka ũmũthĩ no wage gũgũteithia no he matukũ magoka ũndũ ũcio ũcoke gũgũteithia na twĩraga andũ atĩrĩrĩ biacara nĩ nyingĩ na andũ manaciga na imwe ikahara ũgakoraga na biacara waiga ũmũthĩ nĩ ĩrakũhe ciringi 1000 kana ona 2000 no nĩ ũkũmĩthũkũma gwa kahinda kanini nĩ gũcoka ĩhare no mũgũnda kũigithia na mũgũnda gũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo ũthiĩte ũru you never go wrong ũngĩ-invest na kĩndũ gĩtagwo mũgũnda ririkana twĩraga andũ atĩrĩrĩ invest kũndũ kũrĩa kũrakũra ũkũranie nakuo nĩ tondũ wona weterera gũgakũra rĩ mbei ĩrĩa ũgakorwo ũkĩendio rĩ ndũkahota ndĩna ma kwĩna andũ mangĩruta ũira mũndũ ũrĩa broti agũrire mbeca cigana ũna agĩcoka finally akĩmĩendia mbeca cigana ũna ũgakora mũndũ ũcio athondekire profit margin almost not even 100% wagũrĩte broti 100,000 ũkĩmĩendia milioni 1 that is about hiyo ni percentage ĩrĩkũ igana kwa igana that is about what igana kwa igana ni 100% ũmĩrĩtie magana merĩ yonete milioni haya tigana mathabu tigana mo no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega kũigithia ta broti ririkana population ya Kenya ũmũthĩ ũguo tũraria rĩ tũraria ũhoro wa about 53 million Kenyans arĩa marathiĩ na mbere na gũciarana na kuongerereka hihi nĩ wĩkaga mathabu ma mĩaka 20 iroka tũgakorwo tũrĩ population ya andũ igana tũgakorwo rĩngĩ tũrĩ population ya andũ makĩria ma igana rĩa 100 igana 100 rĩ magathiĩ kũ na gũtirĩ ona quota ya mũgũnda ĩgũkorwo ĩkĩongerereka o mĩgũnda ĩno andũ maugaga ũhoro wayo rĩ no magakorwo magĩka atĩa magĩkũgayana kũratuĩkire ndagĩka ĩno Kiambu 60% ya Kiambu county it's urban rural na urban the town yes 60% ya Kiambu town ya Kiambu county ni urban yes na Kiambu andũ maroe nĩ gĩcagi nĩ yacenjia noguo nĩguo maũndũ mathiaga makũrĩte ririkanagia andũ amwe na kũrĩa diaspora ndĩmwĩre ũndũ ũmwe arĩa mũterĩgĩte gũkorwo mwĩ Kenya nĩ twagĩire kĩndũ gĩtagwo devolution na tũkĩeheria kĩndũ gĩtagwo provinces rĩu twathagwo nĩ county government tondũ twĩna 47 counties na hĩndĩ ĩyo ũguo nĩguo mbeca cia hau itigũkũgaywo na cigĩcoka cigĩthiĩ gũkinyĩra andũ macinani koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ handũ hatigĩtwo thĩinĩ wa development gũtirĩ handũ hatigĩtwo na thutha koguo barabara monaga atĩ ciara imwe cionagĩra na kũrĩa kũndũ kũraihu rĩu cithiĩte cigathiĩ nginya macinani ma buildings marĩa muonaga me taũni rĩu maronekana nginya kũrĩa macinani nĩ tondũ andũ nĩ marongerereka na taũni nĩ irakũra ũngĩrora mbica cia Nairobi 1963 ũcione rĩ cihana gataũni ka harĩa hanyu mũkangu wona mukawa umwe uguo na gakari kamwe uguo Nairobi yahanaga na kuhunyuka umuthi ura ithaka yes umuthi uyu broti cia tauni muracira uma na ni muhe mundu ini rauga broti cia ni yatuma age thayu ngoro yake ni raga thayu eci uhoro wa broti cia tondu tiragurika ithu ni turoka twakwira atiriri ici turakwenderia haha ri turakwendera thogora munini tondu ni umuthi no ndũĩ rũciũ rĩ barabara ĩno tũkwĩraga ya kuma harĩa KAG gũthiĩ Konza rĩ tondũ nĩ irekĩrwo rami rĩ yekĩrwo rami broti ĩkauma mbia cigana twagĩkwĩra kaba gũkũranĩra kũrĩa kũrakũra tondũ gwakwa ndũkahota kũgũra yes. So Patricia Wambui we kũrĩa North Carolina rĩu we ndiũka nĩ ũkĩigithĩtie na ithuĩ na Sarah Mwasi kũrĩa Seattle icio nĩ state ciothe cia kũrĩa US ĩtagwo Seattle North Carolina Pennsylvania Massachusetts Washington DC leka nina nami kugweteka ndigore gweta Massachusetts ndigore gweta rĩu rĩtwa mweta Massachusetts ndikore gweta rĩu rĩtwa no rĩtwa no ndĩrĩmenya andũ kũrĩa Alabama na arĩa angĩ othe makĩrĩ kũrĩa mĩena yothe ya diaspora tũtiragweta nĩ kũnginya Germany kũrĩa Belgium kũrĩa mũtoko twarĩa nake anjĩre kũrĩa
kule kwa gwita China andu amaratheka nyu wa kora mwana kwa taritwa riu no ndiricokera ringi haha na atiriri ati Massachusetts uga Machakos ori mwe acha digo Massachusetts alori ni Penina Benjamin Pora yes no UK Penina abethire atigete guku ndikana cokete Penina mena Fresh Hutchinson me guku okay Deure arori Arizona atakaye mutoye guku gwitu Arizona ndi na wa kiria Arizona good so Deure toka na broti 15 so far ndo atatu ni muigite ni bekugura yes icio ni broti ithatu ikehera ugo tutigetie broti 12 he mundu wi haha urenda gutuika party andu reme kuigithia kuria Boston Ridge utigetie broti 12 tuhinge Boston Ridge he mundu utekwenda kuhingiririo nja tukitiriha project ya Boston Ridge thai ici he mundu nguona teoria bei na nigwenda mutaririe ta ko Veronica Ndirango yes Veronica Ndirango bei toga wa mbere toga size ya mugura ni 50 by 100 yes. nayo bei toga ni 400 ma 70 na mbeca icio ri ona cia titu didire ono hoshiri na no ya kamar tumera tiriri no ko mundu raikira ringi ona ndaike no ni hindi atuigurita ria mbere twata gwiciria andu othe atire matuiguite ko mundu uratuigurita ria mbere ni wega tubataria atiri turari horo wake 1 turari horo wa project ya makabuni ya Maryland na project ino itagwo Boston Ridge Kitengera ririkana project ino hari eri egatagati ga Kitengera town na Concert International City good project ino ri woma Kitengera na Kitengera menya turari horo wa Kajiado County woma Kitengera ukuntajira uthi Kajiado uthi kinya haria thini wa university ya KAG wigira guko kwa left farai hau uthi nayo ginya haria urethi ukore mugunda mwirige wena kingi cia blue umenye wa kuhiriria kana wa kinya thini wa Boston nayo beire turamete ne ngima mara ma 70 na ndire nginyo ndanyuo the mukoretwo mugurite broti icio ne mare onera atiri kindu gitigarite no broti yo ne market na ragwa green iyo ne broti yo there iguritwo broti yo there orona na karaka black iyo ni reserved yo there tare hutie iyo ni ire open ya kwendio na nicio citorauga muthenya wa muthi mundu ukwenda ne twandikire kana atwire kana ingire thini wa inbox utwire ni tukuigire broti yaku ni tondu thutha ndu ranira gucoka guthie andu ari othe maragurite broti icio hau kabere utanathie kura rikizo title deed ciao ciothe tunianire ni cithire twetire cikuru transfer na ni wega ndimwire haha ti haria twira gwatiriri ati gura imweterere ati andu othe marike kugura niro title cikaneanwo title deed cia broti ciothe ciho na nikio ndamwira iri imwe yacio ici ingĩ ciothe nĩ cithire koguo rĩ ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo tũramwĩra rĩ hai 470 rĩ twĩna gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twage kũmwĩra atĩ wambe ũrĩhe deposit ya ciringi 200 kana 30 nĩ tũĩ kwĩna andũ mendagia kana makauga atĩrĩrĩ iga 50 kana 30 icio ingĩ ũrĩhe na mwaka ũmwe gĩtũmi nĩ kĩ nĩ tondũ hena itũmi nyingĩ mũno ciratũma wĩrwo weterere hena itũmi ciratũma wetererwo ithuĩ ũtarerwo we ithuĩ tũtirakwĩra macio mothe tũrakwĩra atĩrĩrĩ we wĩna ũhoti wa kũgũra broti yaku yothe ĩ cash ũgũra cash na ũcoke tũtũmanĩre document ciaku kĩbandĩ pin na tũbica twambie process ya gwika transfer immediately nigetha title deed thutha wiki igĩrĩ ithatũ tika nĩ ũramera kũrĩ andũ manyitĩte title ciao kuma rĩrĩa twambire kwendia Boston no gĩkorwo kwĩna ũkonyo title deed yaku rĩ twandĩkĩra gwĩtũrĩa yaku inyuĩ mĩnyitĩte we na kwĩna angĩ matarĩ maragĩra cirio kũrĩa ofici na angĩ maratwĩra matũmenyere tũgũtũma naci makinyĩre maũndũ macio mothe nĩtũgwĩka no ũmane atĩ gũtirĩ mbura tena title deed haha ti harĩa twĩragĩrwo haha ti haha kwĩrĩrwo atire hatũni ũrĩhe balance ũrĩa na mwaka haha wewe wĩna cio rĩ nĩ ha no rĩu rĩ wewe na cio tondũ tũkoragwo gũtigũithia na nja rĩ tũrakwĩra atĩa tũrakwĩra ũrĩhe deposit ya ciringi 200 na yo broti twakũrĩra na thogora wa ciringi 550 koguo nĩ kuga atĩa broti yothe nĩ 550 ũrĩhe 200 balance tũkwĩra kahinda ka mĩeri 3 no wambe ũige deposit ya ciringi 400
Meri uroka hawa maoro twa mahene twa maheofa na ruo vera tura mahete ri ndagethire na kiria ira tawata ni guku ri utamaduni de ndagethire na utamaduni tondu tungitete riri tumaheofa yo utamaduni tukimena atiriri handu ha deposit ya 200 ri iga deposit ya 100 ovyo ndagethire utamaduni ni ndake tukire good na tugithiete wega na wale hawana Kenya ID or passport kumura Kenya ID na kaga passport agerete Miss Ann uko utaina ID atano utaina passport how unless wakiumire Kenya utakinyetie miaka ugo wetewe ya 18 no ugicoka gwithia atia okay nituko kuri njira nyingi cia guthie na passport no uko utaina nayo no turehoka ati kibandire ngi wina kio akonyo kinyetie miaka kibandire turoka wina kio no gikorwo wina gathina tondu ndironire kwina mundu thite aikana ku miaka 20 ona kibandire yake ndo kina namba cigana na ni giathire kana mundu ucio mothe wewe na thira ka muthemba ucio ri ona yetu ingira inbox utwire tumira tuguteithania nawe tondu no kuri na njira ile tuguteithania nacio ni guteithika nawe of course so tuhurire ari guo namba icio ndagwikire hau 0720203721 0720203721 iyo ni ya Mr. Maina kana yako 0798008008 na aria maretia mafu inbox no turona so nduko tugituma mafu factory no na mafu update ni ndana Miss Ann Kenyan passport no turori horo ariri tuvicia turoteta go passport photo size yes neho kuragia yes kavicia kara kanini kare horo go kiongo uguo ka passport photo yes kauno go turabatara nyudo transfer na pin number ya KRA tumeta KRA pin yes KRA pin na ucoke ukorwo na kikigi kiva pin na kavicia right na kibande ndicio ciothe ri kibande na pin turabatara go photocopy yes good gafisha ka utureta passport no bisho kuhura na thimo utuikirie etiguo ade passport yo turetia no bisha ne bisha gafisha kare kanini ukuhura bisha na thimo utuikirie riu ri misana ro atiri na wale sio Kenyan citizens na walitoka Kenya wakiwa teens ndogi nyama ikome na passport akiri citizen wa bururi ungi wa one tuhurire yes tuhurire ntukwaria ngetha tumenye uria tungihota guguteithia riu ndikio kana ni wacoka Kenya ko ndukire muko no ngire gucera no ndu no ni witiri wa Kenya uria wi faida uguo no wigithio na wina ku tondu kama yaku no ya Kenya so 0720203721 0720203721 kana 0798008008 yes Miss Ann tuhurire thimo nigetha tuko tukeraniria please tuhurire thimo ari guo nigetha tuko no hota kumata uri bronze tigarite no hota kumaria na Mombasa riu uria murefundithia kuria riu sasa hapa mie zabaki proti 10 Sitigarite buroti 15 na already andu atatu so far ha ne ma confirm ite ne marenda 3 people eri ma confirm haha ungioka inbox na aya after 3 months watani deport aya Misan una deportiwa Yesu mwaka anyway riu tumariri totigetie buroti 15 na to buroti 15 tondu ithatu ni kuri andu mauga ni megucienda haha ugo totigia buroti 12 totirihe Boston Ridge Kitengela are we together no menya farothi kwina andu batari online na mokira no mariko kutu online yes na nginya onanyu turamwira undu umwe we wokira hari gutokorera ri twaririe neta tukwire haria turi na tukwira tukinyitie ha mafu ni weho yes na no akiona buroti icio ciothe imakitwo ni thiu icio rona ici cikitwo ki turaini tuiro icio ni reserved cia ndu makiugite marisathirwo na icio ingi nicio citagithiete uguo ni kuga ndukae kuhetukirwo tiguo yes so now urita deposit ya ciringi 200 na tugicoka twaranirie ihinda riria ukorwo ukiriha no ungihota riha cash niki taito cia tayari indo no transfer tugwika tukunengera thengio tondu kuri mundu na wiko mitire muthiga ne kuriha cash indo no mwaria na tutu magweta na ni ahuri ndi kuria Mombasa na ikimwe ndacoka undu wa mbere ni kwamba gushugurika. So thank you so much.
Right. Na desi mundu ina birth certificate no hota kuya kibande tu. Yes, mundu ina birth certificate no hota kuya kibande. Akone kuya kio rigari no replace. Na thiguciro imana ihenya muno makiria. Good. No ega tukamwira guku Kenya maundu magire muno. Yes. Na riu maundu mathia mahanyukite ri ihenya guku uhoro wa kwigucia no wathirire. Yes, maundu mathia wega muno. Yes. All right. So thank you so much. Na mundu kwenda kwaria na ithuĩ na tuima live na mundu kwenda guka inbox nigetha tugutumire mapu uguka inbox uge nataka Boston nitumie map tuguikiria thutha cia tigara 12 tokorwo ni ciaku. Tokorwo wi mwe waria na ndukareke Boston yehingwo gutire mundu wikira thimo kiria ki Boston umenye ni andu othe anja wa bururi mokite hamwe magacemania o South Carolina uri ungi no wa Alabama uri ungi no wa Pennsylvania ucio ungi no wa Massachusetts ucio ungi no wa Croatia riku ate faruthi Itu dari orang diaspora. Kalau jadi diaspora. Oh, wait. Ogenoa Belgium, ogenoa Germany, ogenoa Sweden, ogenoa Korea, Finland. Ona tareke faru dimatu andikira tiriri. Tatondekeri mutwira maburi maria muri. Tumenye andu a Kenya makoro mathiite maburi. Yes, makoro manyagite nginya ku. Tumenye mukoro muikarite. Nginya Italy, Australia. Yes. Tandika. Kuria moiga Meru, kuria gwa pop. Yes. Kwe mundu maburi na maingi. Ni maingi muno. Yes, maburi mathire maigana. Reke tu maingi be. Maingi be, maingi. Kana 55. Yes. Okay, imagine. Haya, taruri, naona hapa solo au yareko Israel. Israel. Haro gina ka we bug Kiwa kuri kirego. Keke. Kone Bugus. Bugus. Que farou dire? Bujos. Yule kiari toha. Uge Sara Muasia Seattle. Seattle. Nightwood Gaming. Good. Itu dito yega. Ado guji ya Kenya nziko tuko mata korogo. Ndakwira. Nginya Minnesota. Minnesota. Minnesota kana ni Minnesota. Akina Oregon. Kina Arizona, New Mexico. Icio ciothe ndiko menyora menya. Eni. Nyucio. Texas. Kuno ge to Nightwood Gaming ekure mwana wa UK. Nightwood Gaming kule UK. Yes, jamire Germany. Lito le Bugois. Kuruta Florida. Wakenya tuko international all over the world. International. Meri Bugo zoge kule Germany. Kutuka atino uthi ukore mu Kenya handu akihia ngara. Hedo ari kilomita ngiri igana 10. Wabi akone akihia ngara ugubageini mundu wanyu bani kindu ni support. Na hedo na ekwaragia githuri kingi tagetua. Tagera akorire kuria. Akorire kuyo nginya mugi muikamba aranjagire. Nasemaina nimefika from sitaji hiyo jina nataka nitaje. Hiyo riri. Heo ngire ari nake kuria ai. Ni waiter. Ni supervisor. Kuba na muikamba no githuri kiri araria ri. Reke nguire amuri niki wakanesa. Haya, we muzeo bio na andu amaju wana muoka mundu bara uthuka mwega ri barothi ena idea yes barothi ena idea ona no by the no rihe ngutware uka bro ko ta idu ya bro giro yule ngona ira bomba ri yule broka kuba beka nere broka hiyo muno broka ira gatagate gaku na mukawa na kambuni ya tours yes ate wewe ara buru ko ne andu atatu Kenya gai no dira kuhuruka yeah anyway so tugiye atia utumerata riri umuthutima no horo muingi umuthutima no horo muingi tuka kudina actually ndiko roka mfarothi tumwe welcome Kenya Nairobi Kenya ndio tarumita maju ni urario haha kienda urario haha welcome to Nairobi ndio nimerio ni mathire kuhugithia policy Kenya uria monire ate makembia kuga ni Kenya ndio akoria gwi Kenya mugiteti Kenya urathira kwa ni Kenya yes uri umuthutima no horo muingi umuthu tugita kwira farothi karibu yes thutha ukorwo arakiri likizo
na likizo yaku nĩ ndona ĩrakĩrĩ njega mũno. Likizo yako ĩrarĩ thaka. Ona nyoneka ona canjamũkĩte biũ, ona gacuĩ rĩrĩ. Kũrĩa rĩ, kũrĩa no maji ya mnazi. Ndĩrenda na iyo Kiswahili. Ngira mbere gĩthweri kĩu. Nĩkĩo ndĩrenda tũigue mũno gĩthweri kĩa rĩrĩ gĩa kũrĩa. Arabu kũrĩa ndĩrakĩaragia ĩ, ndoko kũrĩa tũgĩtiro ima. No kũrĩa tũkĩaria nao rĩ, no ngĩigua ndĩ wa kũu. Nĩkĩo tũkaingĩra. Ndio ngĩikara kũu mweri ũmwe rĩ. Gũkũ ingĩmũticĩra mũndũ wa nĩ gwĩtĩa. Eherio nĩ gĩthweri kĩro ima. Karibu sana. Thank you. Yes. Rĩu tũtirihe Boston. Wĩkore kwenda gũkorwo rĩ party andũ megũtiriha Boston. Broti icio 15 na already atatũ hane mũigana marenda korwo rĩ party andũ acio angĩ 12 arĩa mekũgũra Boston Ridge ĩrĩa ready for 70,000 cash, 550,000 installment. Aikone kũruta deposit ya 200,000 nĩ wega ũnyite gĩaku. Icio ingĩ nĩ mũkũrwo mũkĩrĩkanĩra na director ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria gũcirĩha. Sawa sawa? 0720 203 721 0720 203 721 kana 0798 yone yakwa 008 008 0798 008 008 oka inbox ici ya WhatsApp uga ni urenda mafu na ni urenda broti utumirwo mafu nigetha uselect ciatigara broti 12 aikorwo cio atatu moiga matumiro mafu ni mekuoya cigoko itigarite broti 12 hura thimo kau twakuhe nigetha confirm kana nigweka ati Jen Gatoroga, please send me the map. No ngĩrenda gũtũmĩrwo mafu tutanoima haha. No ngĩwe haha kwenda gũtũmĩrwo mafu nĩgetha hote gwĩselectera. Citigarĩte buroti. No Jen Gatori nĩ ingĩra inbox. Nĩ okay inbox. Tondũ haha ndĩgĩtũmĩkĩra to ingĩra inbox. Yes. Ekende mũtũmĩre namba hau ndamũikirie namba hau. Okay inbox no ngĩkwenda gũtũmĩrwo mafu. Nĩgetha tũkũhe namba tũrĩkĩtie. No ngĩkwenda mafu ya Boston Ridge. Ũthiĩ ũcamanie na ma investor mangĩ. Maria mari nja wa bũrũri tawe. Tathiri wega wa project ino ya Boston. Ni ati Boston ri. Tucokanĩrie andũ othe ng'ima by the way. Yes. Ino tucokanĩrie andũ othe ng'ima. Kenya methe ng'ima. Andũ arĩa othe a Kenya o mũndũ tucokanĩrie handũ hamwe ũguo. Macoke moke na idea. Rĩu ri ndikanyĩrwo na kaũndũ kau ũrĩa gũkorwo gekega we. Yes. Ũgĩũka ugete atĩ niĩ ngoragwo kũrĩa kajaro mama gĩthũngũ. Ndimenya gĩthũngũ kiuma ko mũndũ athi nja wa bũrũri nginya nyendaga gũthiĩ nja wa bũrũri. By the way rĩ ũraumagara niĩ atiriri githĩ ndiambirie na Mombasa so ndiathiĩte Mombasa mũtikanjũragie kana ndenda gũthiĩ nja wa bũrũri it is automatic Mombasa rĩrĩa mbere ĩni ũguo rĩ mũtikanjũrie kana ndenda gũthiĩ nja wa bũrũri it is now automatic mere boy cia agwĩre atĩrĩrĩ hara nĩ gũtharia bow joys mwĩta bowa mere bowa rĩu rĩ agwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa ngamwarĩ kwao rĩ rĩtwa rĩake nĩ warĩtaga wega rĩu mwaka nĩ wariganĩirwo rĩu rĩ oiga ndũmĩra mapu inbox yes okay inbox mũndũ gwĩtwo Mary yes kũrĩ namba ĩno ya 0720 203 kana yakwa 0798 008 na ihenya mũno tũgĩkĩria mafu ũcagũre tondũ tũtiũĩ kana gũgĩkinya rũciũ nĩ hagakorwo kĩndũ tondũ rĩrĩa marerorera no nĩ aingĩ na arĩa metorwo nĩ aingĩ mokĩra nĩ mekuona na no igua nĩ broti cigana tuma na broti 15 tũgĩoka andũ ana rĩu actually nĩ andũ hakuhĩ atano moigĩte matũmĩrwo mafu ĩno title deed nĩ wega tũmere atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata na thĩinĩ wa Kenya rĩ ngwĩciria he maũndũ marĩa matũmaga mũndũ aigue ngoro yake ĩgĩkena na maũndũ marĩa matũmaga mũndũ onwo na to Kenya ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũkĩre kĩroko na tũtũmĩra kĩo mũno nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtendaga na handũ hetagwo hake gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũkorwo na gakari gake kega wanyita na gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũkorwo na tũmaũndũ twega reke ngwĩre title deed kwĩ mũndũ ũtarĩ wamĩona na maitho make kwĩna andũ njũĩ mwagũrire mĩgũnda yanyu mĩaka mĩingĩ mĩthiru ona mwĩna kũu ĩno maratũhũrĩra thimũ magatwĩra atĩ niĩ ndagũrire mũgũnda kana broti kũndũ fulani rĩu nĩ mwaka wa gatatũ ndirĩ na ngĩo title deed yakwa no njetagĩrĩra tũrakwĩra atĩrĩrĩ Boston Ridge title deed ĩrĩ haha handũ wa gũkwĩrĩra atĩ tũgeka title deed ciĩ handũ harĩkũ ciĩ haha no rĩkane title deed ĩno rĩ no woe ndika American title deed twaragwo bengi ũkaheo rũni no ũtware bengi ĩyo rũni
riu reke njarie gä Kenya tondå nä kä o tå ä no å thiä å kombe nayo råni no å thiä å tware nginya rä tuge rä ngä handå ona ndärenda kuga atä rä rä nä document ya thirikari å ngä hå thä ra ä kå rå gamä rä ra wä handå rä ngä å kå bataranä na nduma na mbia njiganu koguo nä kä ndå kä a bata må no na reke ngwä ä tå tå confirm wega kana no kä rutwo kwa må irä tu kita gä a kå hold ita deposit by the way barå nä rokete na he kaå ndå kangä rokete nako å koria atä rä rä kana athoni no metä kä re kå neagwo title deed ta security kå monia wä serious na må irä tu makaneana må irä tu we å rä hage å kahora warä kia kå rä harä taito yaku o å ndå ragå gå kombe nayo mbeca ä yo ndigä ngari ä yo ä yo nä må barå thi arauga atä athoni må neagwo title deed cia security må kaneana må irä tu mena taito nä getha waikara na må irä tu wao må no andå rathiä kå må gå ra rä mendie må gå nda å kandä kä rwo thirä okay good so thank you so much we orenda gå tå mä rwo ona he å ngä woka inbox hai barå thä nä tå mie pia tå gå tå mä ra thaa ici so we orenda gå tå mä rwo mabu na we orenda kea gå kå Boston Ridge kä rä ra tondå nä kå rä kä rä ra ärarä kä rä ra ndå kae kå hä tå kuona thutha Esther wa njirå wä kå rä a Germany kå rå rä party ya andå arä a megå korwo makä igithia thä inä wa Boston Ridge o inyuä no inyuä mwe matunda marä a må kagetha kå rä a Boston Ridge tondå time is coming a day is coming so thank you so much na Mungu awabariki sana riu tugicemania next time nigetha tugikwire kana Boston Ridge tugoka kumwira ni thengio tutekwendia kindu wego thiru kana tiguo thank you so much so we kwenda mafu ka tha ici inbox 0720 203 721 0720 203 721 kana 0798 008 008 thank you so much and God bless you bye bye